Ngoja. Tuko hapo? Nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũtheragia ngoimĩra thakarĩte ta thahabu maguta nĩ ũhakaga njikaraga ndĩ mũruru ũtheragia ngoimĩra njangararĩte ta riũa. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ na nĩ mũĩ ũndũire wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Wĩra witũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai. Tũmũgathagĩria tũkauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũngararia? Nũ ũngĩhota kuoya guoko na igũrũ anjĩre ciugo icio ndĩraria ti ciama? Atĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ tene na tene na mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu wiki. Maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Thiĩ channel-inĩ ya Kambori Songs wandĩke nĩ ũngenagia ũkangegia nĩ gũkora rwĩmbo rũu hau. Ĩtĩkĩrai tu gũbuata nginya channel ya Kamburi ya nyĩmbo. Nĩ gũkora nyĩmbo ciothe cia Kamburi hau. Share, like, subscribe, nyandĩkĩra thamanji hau thĩ. The same same case applies thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩka o ũguo. Na nĩ tũthiĩte wega mũno andũ aitũ. Ngai aromũrathima. Ĩĩ. We ũthiaga ũkahihinya ngengere ĩyo. We ũthiaga ũkahihinya rĩtwa rĩu rĩtagwo subs eh, eh, rĩtwa rĩu rĩtagwo rĩa gũ-subscribe. We ũthiaga ũkaraiki. We ũthiaga ũkanyandĩkĩra message. Ĩĩ. We ũnumaga. Ngai akũrathime tondũ nĩ ũtũmaga njũhĩge. We ũnjĩraga nĩ ndĩraria mũno. Ngai akũrathime tondũ nĩ ũtũmaga njũhĩge. Niĩ ndiathomeire wĩra ũyũ wa ũmindia gathuri. Andũ aya nĩo mabundithagia. Ĩĩ ũkoraga manjĩra hĩ we nawe waririe. Makwĩra nĩ Ĩĩ rĩngĩ nĩ ndehaga mũgeni ngerwo hĩ ũcio rĩ nginya onake akarumanĩrio andũ arĩkũ. Rĩu nĩkĩo wonaga sometimes tũtanamba kwambĩrĩria interview nĩ twambaga gũikara thĩ True. tũkaranĩria tũkamenya niĩ ona ngĩka mũndũ interview nĩ menyaga ũũ nĩ arĩcinũrwo. Na nĩ andũ aya matũmĩte tũhĩge, nĩ andũ aya matũmĩte ũcoke. Ĩĩ tondũ due to public demand gathuri nĩkĩo ngwĩtĩte. Na o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Yoyo mũthuri mũgĩ nĩ acoka. Githĩ ti inyuĩ mũrangia gũkũ? Mũtiranginyithia thĩ. Ngona mũthuri mũgĩ ageithanie. Wona ageithania, eh, arĩkia kũgeithania nĩ ngwenda please tafadhali mũthuri mũgĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũthome eh, comment cigana ũna cia andũ arĩa ona ngorwo no ithano cia andũ arĩa marakomentire na marauga no mende ũcoke ũguo ngwenda ũgeithanie ũmaririkanie marĩtwa maku wona warĩkia kũmageithia tũthiĩ direct to the point. Karibu sana. Thank you daddy. Yes, sir. Thank you. Thank you Yes, sir. Mũrakabũri. Ĩĩ. Mbere ya maũndũ mothe rĩ, Ĩĩ. ĩtĩkĩra twambe tũgoce Ngai na mahoya. Oh, yes. Twambe tũhoe Nĩ ũguo. tondũ tiga nĩ Ngai Nĩ ma. tũtingĩrĩ ho. Nĩ ũhoro wa ma. Reke tũhoe. Amen. Nĩ twenyihia mũno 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 moko-inĩ maku matheru Ngai ithe witũ kĩroko gĩkĩ kĩega. Amen. Gũkwĩra wĩ mwega na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ĩĩ. Jehova Ngai watũhe kĩheo kĩa muoyo. Ĩĩ. Kũrĩ mũthamaki wa muoyo twaciaranĩirwo na matirĩ ho. Ĩĩ nĩguo. Kũrĩ Ngai ithe witũ tũratindanĩria na tũraranania na matirĩ ho. Amen. Kũrĩ angĩ Ngai ithe witũ mokĩrire marorete mathibitarĩ. Kũrĩ angĩ matanahota gũkĩra ona kũrĩ marĩ mocarĩ. Ithuĩ Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũgwĩkĩte. Makĩria mũno thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kambũri. Oh, yes. Ngai ithe witũ ũrĩa ũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Tũkwenda gũkwambararia tondũ tiga nĩwe mũthamaki wa thababa rĩ. Amen. Kĩheo gĩkĩ ũhete ndungata ĩno yaku rĩ. Amen. Ona kĩheo kĩrĩa ũtũhete mũthamaki wa muoyo ũgekĩra thĩinĩ witũ rĩ. Baba tũtingĩhota gwĩka ũguo. Amen. No tondũ we wĩ Ngai, Ĩĩ. tũgũthiĩ na mbere gũkwambararia, Ĩĩ. tũgũthiĩ gũkwĩra nĩ wega, Ĩĩ. namo maũndũ marĩa Ngai ithe witũ tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, Ĩĩ. reke mangĩrehe ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Amen. Kũririkana arĩa othe matũthikagĩrĩria, Ĩĩ. tũririkane arĩa me nja wa bũrũri, tũririkane arĩa Ngai ithe witũ mena mathĩna mana mena kũu nja maraihĩrĩirie. Ngai ithe witũ tũmatukanĩre na ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya. Amen. Arĩa matũthikagĩrĩria, Ĩĩ. Jehova Ngai ũtũtukanĩre ũtũrathime, no Amen. twĩke maũndũ mega. Mabatara maitũ mothe Jehova rĩ, Amen. twamanengera na moko-inĩ maku matheru. Amen. Tũrathime kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, Ĩĩ. nĩ tondũ wa ũgoci waku Ngai. Amen. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ũcio Amen. akĩrĩ ũndũ mwega mũno. Ĩni akĩrĩ Jehova. Ĩni. Ona mahoya makĩrĩ hinya wamo. Nĩma. Geithia andũ aya. Thank you. Yes. Eh, athikĩrĩria akwa Na thikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Kambũri. Oh, yes. Na mũno mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩrĩa kĩigaga. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩmwĩre Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kĩirũ wa Mwangi kana mũthuri Mũngĩ. Na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Amen. Ngene nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩgia mũthuri ũyũ. Ngene nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũthikĩrĩirie. Ngene nĩ tondũ wa ũrĩa mũhũrĩire thimũ. Ngene nĩ tondũ wa kĩrĩa mũndũmĩire nĩgetha ndĩe nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩkĩmwarĩirie. Ngene nĩ tondũ wa ũrĩa mũnjereire. Ngene nĩ tondũ wa Ngai. Ngene nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke maũndũ maya tũreka, reke magocithie Ngai. Amen. Kwako Bwana Kaburi. Ngai akũrathime mũno gathuri Ĩma. nĩ tondũ wa gũka. Mwĩko augire mũndũ nĩ etĩkaga mwĩto Nĩma. no nĩ aregaga ũrĩa angĩrwo tondũ ũngĩkĩmenya ũretĩrwo kana kĩndũ kĩega. Ngai akũrathime mũno mũthuri mũgĩ. Tumĩte kũndũ kũnene mũno. Biũ. Ti mĩaka 10 kana 20. Nĩma. Na Ngai no atuongereire matukũ. Na nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuongerera matukũ. Etagwo Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wokire rĩa mbere rĩ, nĩ twaririe ciugo ciarĩ njega na ciugo cia kũiguĩka. Na actually twaririe ũhoro wa wa atĩ ndũkanahũthie mũndũ. Na ndũkanere mũndũ atĩ ndarĩ hakiri. Icio nĩ ciugo iria twaririe last True. time. Na I nĩguo remember. twandĩkire nginya topic ya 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 title ya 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 ũhoro ũcio twaragia. Na twarĩkia kũheana ũhoro ũcio rĩ, nĩ kũrĩ andũ twandĩkĩire comments. Ndĩrenda gũthoma comments cigana ũna, ona ngorwo nĩ comments 5. Hatirĩ thĩna. Hena mũtumia kana mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Charity Wanja. Arauga atĩrĩrĩ, may God increase in him and open doors as it is in Isaiah 45 kwambĩrĩria 1 nginya 4 nginya 4. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, I'm sorry for what you went through in your early days. Tondũ waheanire life history yaku. True. Ũrĩa ũreretwo na mathĩna marĩa ũgereire. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charity. Hena Rosemary Dogan arauga atĩrĩrĩ, very good advice. Listening to what you talked about. Everyone needs to reflect before making wrong decisions, which might have permanent damage. Keep up the good work and be blessed. Amen. Nĩ warikana tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa moyaga matuaga itua mũndũ agacoka akwĩriraga thutha-inĩ. Nĩ ũranyita? Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rosemary wandĩka message ĩyo. Hena mũthuri mũrata witũ mũno mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Kahonoki. Nĩ mũrata waku mũno. Arauga amen amen. Ngeithĩria mũthuri mũgĩ atĩ nĩ ũmũkenagia mũno. Ndageithĩka mũno. Yes. Hena Chichi Kagiri. Arauga, Chichi Kagiri. Chichi. Chichi. Arauga true hapo kwa mam. Nĩtwaririe ũhoro wa nyina wa mũndũ. Mũno. Na tũkiuga Mũno. gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nyina wa mũndũ. True. Na tũkiuga mũndũ ũrĩa ũngĩkwenda na wendo wa mona ti mũthuri waku kana mũtumia waku. No nyina wa mũndũ. Ũcio etagwo Chichi Kagiri. Twĩna Eunice Mbũgua. Aroria atĩrĩrĩ, hizi nyimbo nilisikia nyakati za kale. Sikuwahi jua ni nani. Na ubarikiwe sana mũthuri mũgĩ. Kaboris, ciugo cia bata mũno. Nyĩmbo ciaku nĩ nyĩmbo cirutĩte wĩra mũno. Nĩ Ngai. Na andũ no macinaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Harĩ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, ũrauga atĩrĩrĩ, good advice to all. Mũthuri mũgĩ, you are a blessing to many, starting with myself. Endelea kusaidia. Na nĩ ma. Na nĩ warĩtie mũno ũhoro wa gũteithia. Na niĩ nĩ njũĩ kĩheo gĩa gũteithia gĩkoragwo thĩinĩ waku. Mũno. Tũthome ya mũico. O ya Chichi Kagiri nĩ acoka ho. Nĩ acoka. Nĩ acoka ho. Aroria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciaku rĩ, ciĩ YouTube. Nĩ ahũra ngundi ya nda. Nĩ akũhũra ngundi ya nda. Biũ. Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, na nowe wanabundithio ũguo. Mwana nĩ arĩagĩra matunda ma ũrĩa arerirwo. Nĩ ma. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ, nyĩmbo ciaku kũrĩ andũ cireraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũtĩ ũngĩhandwo rĩ, ũgĩe matunda rĩ, githĩ matunda macio ona magethwo matigoka gũthunũka mangĩ. Na githĩ ndĩrona nyĩmbo ici ciaku ciĩna matunda. Mũno. Na nĩ irenda, na kũrĩ andũ marenda gũcirĩra. Rĩu maroria atĩrĩrĩ, nĩ cionekaga YouTube? Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kambũri. Yes. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa my brother ũcio ũroria kĩũria kĩu. Chichi Kagiri. Chichi Kagiri, Ĩĩ. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ. Ĩĩ. Ũndũ wa mbere, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, nĩ ndarakarire mũno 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 mũno, na nĩ ndakaraga, na ndakaragio nĩ kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũrĩaga thithino ene. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrĩa thithino ene. Nyĩmbo icio ciakwa ũguo mũndũ aiguaga ngĩina rĩ, nĩma nĩ ũrĩa ndarerirwo, na kĩu nĩ kĩheo Ngai ahete. He mũndũ woire nyĩmbo ciakwa igĩrĩ agĩciĩkĩra thĩinĩ wa YouTube, ngĩamba ngiuga atĩrĩrĩ, ndikwamba gũciĩkĩra YouTube-inĩ, nyambe njethane na mũitũ ũcio ũcio. Ona rĩu today no ndĩramwetha nĩgetha arũgame to the court of law ĩrĩa njũĩ mũno na ndutithanagia wĩra nayo, anjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũngĩingĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ rwa mũthuri mũgĩ, nĩ arwĩkĩrĩte hau, areĩta Mbũgua, na nĩ Wĩna subscriptions subscription wĩna 18,000 ya na ngiri kĩndũ. ikũmi na inyanya na kĩndũ. Mũndũ ũcio arĩaga thithino yakwa. Ngiuga ngwamba kũmũhang'ĩra, no tondũ igũrũ wa maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia-rĩ, nĩ ndĩronire nĩ wega njoe ikinya rĩu rĩngĩ, njoke njĩkĩre nyĩmbo ciakwa kũndũ gwĩtagwo YouTube, tondũ no irorio, na ndĩ nyĩmbo nyingĩ mũno Mũno. na ndigũcugua ta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ na mbere ĩnĩ tondũ wa mahinda, tũgũthiĩ na mbere o tũkĩaragia, na no ndĩthiaga gĩcigwetaga. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkenera kĩrĩa Ngai akũhete. Oh yes. Mũndũ ũcio ũiyaga nyĩmbo ciakwa rĩ, ndaiyaga ũgĩ, ndaiyaga kĩheo Oh yes. kĩrĩa Ngai ahete. Very good point. Na hĩndĩ ĩrĩa aiya rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũrume. Kĩu woyaga rĩ, na nĩwe ngwarĩria mũthikĩrĩria, kĩu woyaga kĩene rĩ, hey, woyaga thĩna ũgatwara gwaku, woyaga mĩrimũ ũgatwara gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwenjoe kambũri na kĩndũ kĩene, mbeca ciene wakomba warega kũrĩha, wathiĩ wanjia kũrĩa na bamĩrĩ yaku, woyaga mĩrimũ ũgatwara gwaku. Korwo mũndũrũme ũcio no amenye harĩa arĩ, angĩrutĩra oke kũrĩ niĩ, niĩ ndingĩmũria onakĩ. Kĩrĩa arĩte gĩtirĩ thĩna, oke twaranĩrie, ndĩmwĩre nĩ ndakũrekera thĩinĩ wa Mwathani, ndĩmũrekere na atigane na ũndũ ũrĩkũ. No tondũ ndirona ngĩmuona rĩ, ĩ tondũ no erĩte Njothomu na ndetagwo Njothomu kana Mbũgua, ingĩhoya Ngai atĩrĩrĩ, harĩa arĩ rĩ, nĩ atige ũici ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũrĩ aini tuoneke ta tũtarĩ kĩene nĩ tondũ wa mũndũ ta ũcio, na nĩ mũrume. Kĩrĩa gĩtũmaga we ũthiĩ ũiye na wĩke maũndũ matarĩ kĩene, woye ũtware gwaku, ũtwaraga kĩrumi. Tũthome thĩinĩ wa maandĩko. Aka nĩ wa karĩmi rĩ, arĩkia kũiya indo iria ciarĩ kĩrumi rĩ, na atwara gwake mũciĩ rĩ, macokire makĩninwo na bamĩrĩ ciao. Oh yes. We ũraiya, we tiwe kambũri, we ũraiya, we ũiyaga ũgatwara gwaku, we ũiyaga ũkagũra ngari, we ũiyaga ũkona nĩ ũikarĩte wega, reke ngũteithie mũthenya wa ũmũthĩ, ndwĩgunĩte, tondũ ritho rĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Jehova rĩa kwerekera we, maithori makwa ndarĩra makinyĩre Ngai. We Mbũgua, we we Mbũgua, we na ciana ciaku na bamĩrĩ cianyu nĩ mũkũrĩrĩra ihũgo, Yes. tondũ etagwo Ngai. Tondũ etagwo Ngai. Tiga kwenda kũiya, tiga kwenda gũtunyana, tiga kwenda gwĩtũgĩria na indo ciene. Ĩrĩa ĩrĩa kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte na arongoreirie nĩkĩo gĩaku. Oh yes. Hau nĩ ndaigua mũndũ wanjokeria ngatho na njĩra sorry nĩ tondũ wa ũrĩa ũreretwo. Ndoigire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, nĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno, na ti niĩ, nĩ tũreretwo na thĩna mũingĩ mũno, no tũtitũraga o thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrutire gĩkĩro kĩrĩa gĩa thĩna na agĩtwambararia. Mũndũ ũrĩa ũtangĩekire ũndũ, mũndũ ũrĩa ũtangĩarĩ kĩene nĩ niĩ, na rĩu nĩ niĩ Oh, yes. ndĩrathikĩrĩrio nĩ millions of people. Oh yes. Niĩ itarĩ kĩene. Oh yes. Tiga niĩ, ĩwe Kambũri, wĩ kũrĩa warubaga, nĩ warubaga ũkĩrĩma na ng'unda. Njoro man. Ũkĩrĩma na ng'unda. Man. Na atĩ nĩwe thaa ici ũrapenya ũguo, ũgapenya mĩciĩ ya andũ Kai. na ũkamateithia, atĩ nĩwe ũraria na andũ me rũraya, atĩ nĩwe ũraria na itonga, tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ akambũri Ngai nĩ arĩkwambararia ũtige kũrĩaga rũitĩki, ũrĩanĩre na nene. Rĩu tũrarĩanĩra na nene Oh, nĩ yes. tondũ wa gwĩtĩkĩra. Yes. He kiugo ngwenda kuga, Ĩĩ. mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, Ĩĩ. ndũkaneire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, Ĩĩ. I have done counseling and psychology Oh yes. na mediation. Yes. Icio nĩcio thomagĩra. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta we mwenyewe kwĩira, Oh. kwĩmena, Oh. kuona ndũngĩka ũndũ, Ĩĩ. kuona ndũngĩgĩa mbeca, Ĩĩ. kuona ndũngĩhota ũndũ mũna. Ĩĩ. Wagĩrĩirwo kwĩyenda na kuona I can make it. Yes. Ũguo andũ arĩa angĩ maroiga rĩ, gũtiramakania. What Kamburi is talking about me, gũtiramakania. Aca. Kũramakania na ũrĩa niĩ ndĩreĩra na ngoro yakwa Oh yes. atĩ niĩ rĩ, no hote gũtangatha ũguo Kamburi atangathaga. Kamburi aroiga we mũthuri mũgĩ ndũngĩhota, we ndũĩ kwaria, we ndũngĩ, no niĩ rĩ, what am I telling myself? Yes. Niĩ nĩ ndĩ na bata, tiwe we already rĩ nĩ wonete ũguo. Ĩ niĩ ndĩrona atĩa? Andũ no makorwo nĩ maragia na makona ta ũtarĩ kĩene, andũ makona nĩ ũrahingũrire wĩra, andũ makona nĩ ũraũhingire na makaragia maũndũ, no matiramenya kĩrĩa gĩtũmi na kĩene gĩaku kũhinga wĩra, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma Matiũĩ ũhingũre gĩtũmi. na ũhinge, no matiũĩ, but they talk. Nĩ twaragia tũkoiga tigana nake, ndoĩ kwĩbanga, ndarĩ hakiri, no ndũramenya Which is atĩrĩrĩ, very bad. mũndũ ũrĩa kĩrĩa kĩratũmire akinye hau. In counseling we do say, ũrĩa we ũroiga rĩ, we rĩ nĩguo wĩna bata gũkĩra ũguo andũ acio maroiga. Oh. Rĩu ithuĩ rĩ, maitũ witũ rĩ, na nĩ ndoigire haha rĩ, agĩtũrera na thĩna rĩ, nĩ arongoragia akera Ngai atĩrĩrĩ, ndakũhoya atĩrĩrĩ Ngai, ciana ici ciakwa itikanarĩe thĩna ta ũrĩa cirĩ naguo rĩu. Ũtonga ũrĩa twĩ naguo umĩte harĩ gathuri karĩa na gatumia kau gakomaga ngũnia-inĩ, gatarĩ kĩene, gathiaga gathĩgĩthekagĩrĩrwo, Gagĩkũrera. keimaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha niĩ nderwo. Ũtonga witũ umĩte ha? Hau. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndũkanemene na ndũkaneire. No gũkorwo nĩ ũrarĩire, no gũkorwo ndũrĩ nguo igĩrĩ, no gũkorwo kawĩra karĩa ũrutaga gatirĩ kĩene. Hau nĩho Ngai agagũkora na nĩ agagũtũgĩria. Ndungata ĩno nĩ ĩrĩte thĩna mũingĩ mũno. Mũno. Niĩ nĩ ndĩmĩũĩ. Mũno. Nĩ ngiĩte gwa kũiga. Ah! Oh, oka kũnyanĩka. To ũkĩaria. Wonekane. Ũkwaria ndoneke nĩ ĩrĩte thĩna mũingĩ mũno. That is the fact of the Nĩ matter. ngũhoete tigiti. Ah, ũroiga atĩa? Au. Na niĩ rĩ, Ũkangũrĩra reke irio. ngwĩre, We na nawe niĩ cigĩkauma. thikĩrĩria, na niĩ ndanahoyana he mũndũ ndanagia niĩ niĩ ũkĩngia na niĩ nĩ ndagiĩte mũ, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, hau ngereire rĩ, nawe ũkĩgere. Ũmũthĩ ndũngĩhoya Kambũri, ũmũthĩ wĩ wa kũheana. Ũye. Atĩ ti itherũ kũnarĩ Nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ nĩ kũhoya ndahoyaga. Ngai. Na niĩ ngĩũka ngĩhoywo nake ũrĩa ndahoyaga ũyũ nĩguo mũthikĩrĩria ũyũ no ahoe, ona ũngĩkĩmũkora agĩkĩhoya ti kũmũhũra rũhĩ. Ndakwĩra. Gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ. Maandĩko ma Ngai moigaga eterera wone nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Already nĩ ekire mwena wakwa na nĩ ekĩte mwena waku. Very true. Mũthikĩrĩria wakwa, Arogocwo we Ngai. akĩrĩ we ũgwĩkĩrwo ũramakio nĩkĩ? Ngai egũgĩka ũndũ mwerũ. Kaũndũ karĩa harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, Kambũri, Nĩ ngwamba njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Sorry nĩ gũgũtinia. Okay. Nĩ gũkũnerũa. Thank you. Nĩ ũndũ wa hau waria ũhoro wa nyĩmbo ciaku YouTube. To clarify hau. Nyĩmbo cia mũthuri mũgĩ nĩ ũgũciona YouTube soon. Na no njĩre mũthuri mũgĩ, mũndũ ũcio ũkoretwo akĩiya nyĩmbo ciaku, ona no twage kũmũmenya, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No icio ciake tũkũhinga na twandĩkĩre arĩa marũa nyamũ ciake hingwo completely. Okay. Na citũ actually tũtiyĩtwo tondũ tũtirĩ tũraciĩkĩra, tũtigũ complain tondũ ithuĩ tũtiĩkĩrĩte YouTube. Nĩ ũrathikĩrĩria ũguo? No nĩ twainire. Ĩĩ, nĩ twainire, hatirĩ na thĩna. Ndĩrenda gũ clarify atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩo na twĩkĩre YouTube. Mbũguo ndarĩ mũndũ aiyĩte. No ndirenda ũnyite ũguo rĩu. Wahota waria waya kwaria ciugo ciĩho. Aca, nĩ aiyĩte. Kambũri wĩ gũthithie. Aca, aca, nĩ aiyĩte. Bas, nĩ aiyĩte that biũ is na nĩ now the way. mũici. Piũ. Na agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo na mahiga na acinwo. Na acinwo. No nĩ ũndũ wa Chichi Kagiri rĩ, Chichi ũyũ ũretia nyĩmbo ciaku YouTube rĩ, nĩgetha amenye tũrĩ aiyerĩ, tũciĩkĩre nĩgetha mbũgua rĩ, amenye nĩ irĩ mwene. Na to Chichi Kagiri ndĩrarĩrĩria, ndĩratetera mũndũ wothe wanarũmĩrĩra mũthuri mũgĩ na nyĩmbo ciake, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩcio tũinaga magongona-inĩ, especially rĩrĩa tũrathiĩ mohiki kana rĩrĩa tũrathiĩ kuona aciari. Ũguo hau no ngũ promise 100%, tondũ nĩ nyendete rĩrĩ, erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga rĩ, kĩrĩa metia rĩ, tũkamanengera. Ũguo hau nĩ ngũmahe 100% sure atĩ mũthuri mũgĩ nĩ akoretwo akĩhang'a nyĩmbo ciake nĩgetha cithiĩ YouTube, na nĩ ũndũ wa message ĩyo yaku, Chichi Kagiri. Kuma hau, mũthuri mũgĩ, tondũ tũrathiĩ rĩngĩ tũkariganĩrwo na harĩa thutha, nĩ arĩ wobici kũrĩa gwake mũciĩ, harĩa 44. Nĩ tũkũheana namba yake ya thimũ. Na kwa mũthuri mũgĩ kũrokagwo o rũcinĩ, o rũcinĩ, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩu aheanaga, nĩ ũndũ wa ũguo athomeire, nĩ counseling and mediation. Mediation. Nĩ tũkũheana namba yake ya thimũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ akĩrĩkĩria na harĩa agakora tũtinatarĩria. True, true. Ũguo rĩ, welcome officially, wĩigue wĩ mũciĩ, nĩgetha rĩu tũthiĩ hau direct kĩrĩa ũgũtũreheire. Rĩu rĩ, thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kambũri. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo wakĩ clarify kũrĩ athikĩrĩria aitũ. Njuge hanini tu, ndĩ mũrutwo thukuru ĩho ĩtagwo haha Kibiko ya town, kũndũ thomeire gĩthomo kĩa bata mũno. Tũtongoragio nĩ kwa professor, na professor mwĩnyihia, mwendi andũ, na mũtumia wĩna family, mũndũ ũngĩenda gũteithania. Na no ngwĩhoe mũthikĩrĩria witũ, ũngĩenda gĩthomo kĩu, thiĩ thukuru ĩyo na nĩ ũgũteithĩka. Thukuru nayo ya mediation ĩthomithanagio nĩ majaji, na he jaji ũgwĩtwo ri Mũthoga, nĩwe ũtũtongoragia agĩtũthomithia. Na nĩ kũrĩ mũtungatĩri twagĩire ndũgũ mũno wĩtagwo mũtungatĩri Reverend Jenga, mũndũ ũnyitaga andũ moko anyitanĩire na jaji acio na makonereria andũ. Ngai amarathime. Ngai witũ, niĩ nĩ njĩkĩtwo ũguo. Na no ngwĩhoe, please, angĩkorwo no wende mediation ĩrekwo, nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, kwĩna macira maingĩ mũno mũno me magoti-inĩ, na macira macio matirabatarania gũkorwo me kũu. Cira wa kĩndũ gĩtagwo succession, nĩ mĩgũnda, mũndũ nĩ warĩkia gũkua, ciana ciaku nĩ irenda gũkũgaya, hakagĩa na mũndũ ũrenda kũmahinyĩrĩria, ũthiaga igoti-inĩ ũkaninaga mĩaka 20. No korwo no mũthiĩ mediation, mũikare thĩ mwaranĩrie, ũndũ ũcio ũngĩkwo within a day na maũndũ mahũthe. Rĩu koguo thirikari nĩ ĩrehoya andũ, ĩgakũhoya na ĩkahoya na ĩkahoya ũrĩa ũngĩ. We do mediation, nĩgetha tweka mediation tũkageragia gũcira cira ũcio, tondũ thĩinĩ wa mediation gũtirĩ mũndũ ũragĩra. Both parties nĩ mateithĩkaga. Okorwo mwĩ ciana ithano, no nginya o mũndũ agĩe na share yake. No mũngĩthiĩ igoti-inĩ, cira ũcio ciragwo kũringana na ũrĩa jaji ekwenda. No nĩ wamenya rĩu nĩ wahota wĩ Kambũri kũhinyĩrĩrio. Koguo we do tell people nĩ wega kũgĩa na mediation, nĩgetha mũkaranĩria inyuĩ enyewe. Tondũ ũyũ jaji ndarĩ handũ arĩũka kũgaya mũgũnda, wakiri ndarĩ handũ arĩũka kũgaya mũgũnda wa thoguo. No korwo no mũnyitane mũrĩ ciana cia nyina ũmwe, mwendane na mũranie nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrarũĩra, nĩ ngari ĩno ya baba, githĩ mwene mũgũnda ũyũ ndakuĩte, githĩ mwene indo ici ndarĩ irima? Ka tũtangĩikara thĩ niĩ nawe na Kambũri tũrĩ a nyina ũmwe ĩ, twarie ĩ, tũrĩe o mũndũ kanyamũ kanini, mũndũ arere twana twake. It is true. Tondũ thutha wa kahinda kanini rĩ, nani nĩ ngũkoma. Onawe no ũgũkoma. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũyũ, Kambũri, baba witũ nĩ akuire, twĩna ciana ng'ima, ithuĩ enyewe tũtirĩ twaiguithanĩria ũrĩa tũgwatũrana mũgũnda, tondũ ithuĩ nĩ twaremanwo rĩ, ciana ici citũ rĩ, Oi. na ciana ciao rĩ, nĩ makahota kũiguana? Matingĩhota. Rĩu mũthuri ũyũ akuire agĩtiga thĩna gwitũ, atiga thĩna, na ithuĩ twĩ haha twĩna thĩna. Muongerera Tũtige. Thĩna. Rĩu ciana citũ, rĩu ciana cia ciana citũ rĩ, nĩcio ikaiguana? Nĩkĩo tũra advise andũ, please, rĩu mwĩna hinya na rĩu mwĩna ũgĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩrĩte, gĩai na kaũndũ kau ga kwendana, mũingĩre mediation, mwarĩrĩrie tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Nĩgetha mũtige mwathondeka mũciĩ. Ũgũthiĩ ũkore ta rĩu gwitũ, ũkore andũ atatũ nĩ makuĩte arĩa mangĩtũiguithania. Rĩu tũtigĩtwo rika rĩakwa. Rĩu niĩ tũngĩikara thĩ na mũrũ wa maitũ tũtiguana. No korwo ũrĩa mũkũrũ eho, no tũhote kũiguitha kũiguithania. Ũgakora mũciĩ nĩ tũmaũndũ petty, tũmaũndũ petty. Mũndũ ũcio wa nahau nĩwe ũkire agũtheca cindano, akĩenda atĩ ũhinyĩrĩrie mũrũ wa nyũkwa, akĩenda ũhinyĩrĩrie mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa waciarĩire hau nena ciana, wamũhinyĩrĩria athiĩ kũ? Very true. Reke tũngĩendana, reke tũngĩnyitana. We wĩ mũciari, kũrĩ aciari angĩ mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, na nĩ ndagwetire harĩa, mũciari anyitaga ciana imwe akamena ici ingĩ. Ũguo nĩ ũru mũno. Nĩ ũru. Mũciari nĩ agĩrĩirwo kwenda ciana ciake ciothe, na rĩu we muoyo kũhanda kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo. Nĩgetha rũrĩrĩ, mbeũ ĩyo rĩ, ĩgaciara ĩngĩ, ĩgakorwo ĩna umithio. No waruma andũ, wamatiga wamemenithania, mũciĩ ũcio waku ũgũtũra ũitĩkaga thakame. Mũciĩ ũcio waku ũgũtũra rũmena. Mũciĩ ũcio waku, we wĩ muoyo, mami witũ, we nĩwe wagĩrĩirwo gũtũcokanĩrĩria na gũtwenda mũno makĩria, na gũtuonia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ni mami wanyu ndĩmũciarĩte, twĩna thoguo ũrĩa wakuire. Tũgĩe na wendo, na ithuĩ tũnyite ciana citũ, nacio ciana citũ ikanyita ciana nĩgetha mbeũ ĩno ĩtũre. No waingĩra ũnyende, ũmene mũrũ wa maitũ, ũmene mwarĩ wa maitũ, nĩ gũtũmenithania watũmenithania. Koguo ndĩrenda kwarĩria aciari ndĩmere atĩrĩrĩ, hena wĩra mũtigĩtie mũnene mũno wa kwenda ciana cianyu na gũcinyitithania. Na kwaga gũcagũra. Tondũ ndũgũikara, ataragĩikara, ona ithuĩ tũtaragĩikara Kambũri. Tũtingĩikara Githĩ ndwĩ na ciana? Yes. Ndwanjie kũnyitithania ciana icio ciaku. Ati kwenda Ndwanjie imwe. gũcionia atĩ niĩ ndĩ thoguo wanyu, gĩaga na ihinda nao kũmeta. Athuri a ciana hau mbere, Kambũri witũ ũngĩaria ma. Nĩ njũĩ thoguo na nyũkwa. Nĩ mamwĩtaga gĩcĩgĩ, akamwarĩria na akamũcokanĩrĩria. Very true. Ndĩroigire rĩngĩ haha atĩrĩrĩ, Job nĩ etaga ciana ciake na agacihoera. Ithuĩ twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũnyitaga ciana citũ, gũcihoera na gũcirongoreria maũndũ mega marĩa twarongoreirio nĩ aciari aitũ arĩa makomete. Na ithuĩ tũgũtiga ciana citũ ihana atĩa? Tũgũtiga mĩciĩ itũ ihana atĩa? Ciana cia ciana citũ rĩ, tondũ rĩu niĩ nĩndĩretwo guka rĩ, ciana icio ngacitiga atĩa? Ingĩaga kũgaya kĩrathimo na ciana ciakwa rĩ, nĩgetha nacio itambie kĩrathimo gwĩ ciana ciao rĩ, ũrona ta mũciĩ ũcio ũgaikara atĩa? Nĩwathira. No nginya tũgĩe na irathimo from the word go. Niĩ ngĩe kĩrathimo kuma kũrĩ aciari akwa. Na niĩ ndambie kĩrathimo kũrĩ ciana ciakwa. Na nĩgetha mbeũ ĩno ndĩkanahuke. No ũrathiĩ mũciĩ ũgakora tũburi, tũburi twarĩte raini mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, nĩ tondũ mũthuri ũrĩa wakomi, mũthuri ũrĩa warĩ mwene mũciĩ ũrĩa arĩ na gĩkoro, arĩ na rũmena, ona agĩkua akuire ona rũmena, ona agĩthikwo akuire ona agĩrĩkia ũguo gũkoma, within no time ũcio mwana, within no time ũyũ ũrĩa ũngĩ, within no time tũburi tũkĩarĩte raini mũciĩ mũgima ĩ, ĩka ng'ime nĩ kaburi ciĩkuo. Can you imagine? No mũthuri ũrĩa nĩ ũiru wamũingĩrire ta wa Kaini, atĩ indo ciakwa. Kwĩna mĩciĩ mũndũ ũgwĩtwo Kambũri. I know that. Kwĩna mĩciĩ ĩtũragia ruo, ĩtũragia kĩrĩro. Twĩna kĩhonia kĩanyu thĩinĩ wa mediation. Twĩna kĩhonia kĩanyu thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Atĩ ũngĩenda rũrĩra rũu kũrũrenga, nĩ ũkũrũrenga. Oh, yes. Ngai witũ ena hinya Kambũri. Ũguo kũrĩ athuri makuire mena motonga, no nĩ tondũ wa ũru wa ngoro matiagaire ciana. Eni. Ona rĩngĩ ciana itiarĩ na thĩna. Eni. Mwana akoragwo e innocent. Na ũndũ ũcio nĩguo ngũbangĩte ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ twarie. Mwana agĩciarwo akoragwo e innocent. Kambũri nama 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 tiga twĩgarũraga. Mwana agĩciarwo akoragwo e innocent. Kũringana na biology, mbegũ ya mwana ĩkoragwo na mũtumia na mũthuri. Marĩkia kuonana nĩho mwana onekanagĩra. Ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa nda gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya. Those things are No, godly. no Ngai ũĩ. No Ngai ũĩ. Mwana akũrĩra thĩinĩ wa nda, thutha wa gũkũra no ima thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Ũngĩnyita kana kau ũguo, ũkarore ũguo, kana gakoragwo ke innocent. Na kĩndũ kĩa mbere gakinya kambaga kũringwo gakarĩra. Kainamanĩtio. Kainamanĩtio wero. Kainamanĩtio nĩgetha gakarĩra, gakahihia rĩera. Na njigua kangĩaga kũrĩra nĩ kangĩaga kagĩaga kũrĩra thĩna nĩ kagĩaga thutha-inĩ. thĩna, ona no gakue, tondũ nĩho kahingũragĩra ciĩga cia mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo karĩra nĩguo, no ndũĩ, no gwĩciria kwa mũndũ, rĩera rĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, rĩgacirculate thĩinĩ wa thakame, nĩgetha gagatuĩka By mũndũ. the way, he mũtumia ndĩrekire interview haha, mwana wake rĩ, nĩ agĩire na thĩna, nĩ aconversaga, tondũ aciarwo ndarĩrire. That is the problem. Koguo wĩ mũtumia, mũno mũno aya mena marahika rĩu today, nĩ mwana ũrahikia mwana, so matiũĩ. Nĩ ciana iraciara ciana. Nĩ ciana iraciara ciana. We wĩ mũirĩtu, wona waciara, geria wana wahika, geria gũcera na mũndũ ũgũkũhe kĩrĩra ũrĩa gũthiaga. Mwĩna nĩ makoragwo na expectation, a lot of expectation thĩinĩ wa kĩhiko. Wona wahika, expectations ciaku cia gũkinyanĩra, tiga kwĩmena na ũtige kuona ta wĩ kĩndũ kĩũru. Iganĩra ũguo hana. Kũrĩ andũ mahikanagia today, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri ara expect within 2-3 months mũtumia wake akorwo ena nda, na aka expect aciare kĩhĩĩ. Agacoka ndagĩka ya mũico agakora mũtumia ũyũ ndanagĩa mwana na anagĩa nda, akanjia kũmũmena, na ti kwenda gwake, nĩ Akamũruma. expectations. Akanjia kũmũruma, akanjia gwĩka atĩa, na mwana ndoĩ aheanagwo nĩ Ngai. Kuma hau mwana ũyũ, mũtumia nĩ agĩa nda, ũkĩ expect kĩhĩĩ, ũgakora nĩ mũirĩtu. Mũtumia ũyũ nĩwe ũthondekaga, nĩwe Ũgakora ũthondekaga aciara ihĩĩ. airĩtu ana. We kĩu ũrenda, Ngai agakwagithia ciana nĩ ũkũgĩa, no gũciara anana ũtarĩ waciara kĩhĩĩ. Ũkinyagĩra. Maũndũ mothe ũgĩtuĩka wa kũhika rĩ, nengera Ngai mothe, nengera Jehova, nĩgetha akũrathime na ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire. Thutha ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri rĩ, ũgagĩkora wona mwana aciarwo rĩ, mwana innocent rĩ, the way you handle that kid, ũrĩa ũhandũraga mwana ũcio from the day one, mwana nĩonaga na mwana nĩeciragia, na nĩkĩo mũtumia ena nda aiguaga mwana nĩ arathaka thĩinĩ wa nda. Mwana arĩki gũciarwo nĩonaga na nĩeciragia. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona hingũra tũitho ũguo, kana gakinya handũ wakonia nyondo. Arĩ ũndũ geciria. It is true, wakonia nyondo ndũkonagia hĩndĩ ĩngĩ, nĩ kuonania mwana ũcio nĩoĩ. Wamuonia nyondo, that is the end of the day. Ndũkamuonia rĩngĩ. Kana o ũrĩa karakũra, gathiĩ kamea kana gathuguma, nĩ karĩraga, kaigua nĩ karahea, gakariboti kũrĩ we, kwĩ mũtumia. Nĩ ndĩthugumĩire. Nĩ ndĩthugumĩire. Kamea gakarĩra, gagakwĩra, na wona woka wakaruta, ũkona nĩ gakira. Gagaikia tũgũrũ. Kahũta na kanyota, kaigua nĩ karenda kũnyua. Nĩma nĩ geciragia. Gakarĩra. Gagakwĩra we wĩ mũtumia. He irio ũkaruta we. nyondo. Ũgakanengera. Warĩkia gũkanerĩ, gagakira. Kangĩigua mwĩrĩ wako ndũrahihia, gakarĩra, gakarĩra nginya ũrĩgathambia, ũrĩkahura. Warĩkia gũkahura, ũgakora Ona nĩ gakoma. Ona nĩ gegũkoma wega Ũgakora mũno. gagĩtheka. By that time ndũngĩmenya nĩ kwaria kararia nao, you don't know. No wĩcirĩirie. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwana anjagia gwĩciria, anjagia mĩbango yake Arĩ o nda. Arĩ o nda ya nyina. Tia kuga anjagia mĩbango atĩ hĩndĩ ĩyo arakinya gũtang'atang'a, aca. Wathiĩ thĩinĩ wa psychology, wathiĩ thĩinĩ wa counseling, nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe. Gwĩ stages iria mwana ageragĩra nĩgetha akinye rĩu ũguo Nĩgetha wagĩrĩire. akinye ũguo Na njiganĩire. nĩkĩo kuona mwana e harĩa mũnini rĩ, he tũmaũndũ ekaga, ũngĩhĩtia ũrakarie mwana hĩndĩ ĩyo, aigaga tũmaũndũ tũu thĩinĩ wake. Rĩu nĩ aririkanaga. Atũigaga thĩinĩ wake. Ũngĩririkana wĩ mwana, ta rĩu ũngĩkira ũguo, no ũririkane rĩngĩ mũndũ wa gũkũmire, no ũririkane mũndũ wa kũrumire, no ũririkane mũndũ wa gũikanirie. Very true. Tondũ nĩ konire na karegister, konire na karegister. The key point ĩrĩa ndĩnayo haha nĩ atĩrĩrĩ, we mũthuri na mũtumia, ndirĩ na bata na maũndũ maya mangĩ. Maũndũ marĩa mwĩkaga thĩinĩ wa kwanyu nyũmba, mwana ũyũ nĩonaga na mwana ũyũ nĩ aregistaga. Mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, nĩ tũrĩ na athuri ihũngũiyo. Gĩkũyũ kĩega na ihũngũiyo. Ĩĩ, mũthuri akoimagara agathiĩ akoya mũhiki na hau, tondũ mũtumia wake ena nĩ aragĩire kĩndũ gĩtagwo mwana, agoka na mũhiki nyu. Twana tũtũ tũkanjia kuona mbara, tũkanjia kuona mbara nĩ yomba thĩinĩ wa mũtumia akĩ fight back. Basi nĩ kũgĩta cases Her icio. right. Akarũa akĩrũĩra mũthuri wake. Kana gaka nĩ konaga, tondũ gakiraga gakona Ũrĩa kũrathiĩ, baba nĩ arokaga, rĩu ndaroka, baba nĩ aratũrehagĩra kĩndũ, rĩu ndaratũrehera, baba ndaroka, baba ena thikũ 3, baba nĩ oka e mũrakaru, gatiraria na mũndũ, no nĩ kararĩnjĩsta thĩinĩ wako. Koguo mwana ũyũ angĩaga gũtuĩrio mũno, nĩ athiaga akagĩa na mental problem, agakinywo na agĩthiĩ thukuru, ũrĩa mũrekire hwai, maũndũ marĩa mũrekanire, maũndũ marĩa mbara ĩrĩa mũrarũire, mwana ũyũ ndanagĩa mũndũ wa kũmwarĩria, akoimagara agathiĩ thukuru, agathiĩ na maũndũ thĩinĩ wa mũtwe wake, athiĩ thukuru ndarĩ kĩndũ onakĩ angĩnyita. Mwarimũ nake harĩa ena bata mwana ũyũ ohĩge, athiĩ arakora mwana ndarĩ ũndũ areka, mwana no gwĩciria areciria maũndũ marĩa aronire mo, Akahũrwo ningĩ, akagũthwo kana akaheo ihera, mwana ũcio akaga ũtũro, nĩ aga ũtũro thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ aga ũtũro thĩinĩ wa thukuru. No mwarimũ ndarĩ na ũru nĩ tondũ ndaramenya. Ũrĩa ingĩhoya aciari nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraciara ciana citũ na tũrarera, tafadhali reke tũtige gwĩka maũndũ ciana citũ ikĩonaga. Kũrakara is given, anger, kũrakara is given, but you have to know the way to control your anger. Marakara maku no nginya ũmenye ũkũma control na njĩra ĩrĩkũ. Tiga kuonia ciana nĩ warakara, tiga kuonia mũtumia waku nĩ warakara, arĩrĩria marakara macio mathire, tondũ no ũrakarĩre na kũu kambũri. Ta rĩu no tũhĩtanie nawe ũrakare. Marakara mau woya watwarĩra ciana ciaku nĩkĩ cieka? It's very bad. Woya watwarĩra mũtumia waku nĩkĩ eka? Nĩ ũrimũ. Know the way to control your anger. And that is why we go to, for counseling. Yes. Woka hau nĩ ngũgũtarĩria, ngũiregera ĩkona, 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 and you are good to go. Tiga kuoya marakara gũtwarĩra mwana waku, tiga kuoya marakara gũtwarĩra andũ, ũramatwarĩra meke atĩa? No tugaga atĩrĩrĩ, tũkwanjĩrĩria Jerusalemu, twanjĩrĩrie harĩa mũciĩ. Mwana ũyũ nĩ agĩthiĩ thukuru ena marakara, mwana ũcio nĩ agĩa na marakara thĩinĩ wake, onarĩrio nĩ mwarimũ nĩ ũndũ wa marakara, akwarĩria mwarimũ ũru, mwarimũ agakinywo handũ akarakara, akaingata mwana. Mwana ainũka rĩ mũciĩ rĩ, ũkoiga nĩwe mwaganu, no marakara arutire kũ? Arutire maũndũ thĩinĩ wa gwaku nyũmba. Ũkoya mwana ũkarumia, kana ũkoima hau ũrakarĩte ũgathiĩ kũruma mwarimũ. No mwarimũ ndarĩ na thĩna, mwana ndarĩ na thĩna, thĩna wĩ nawe. Mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, thĩna wĩ nawe, tondũ you are the creator of the problem. Yes. Koguo thĩna ũcio wĩna mwana, thĩna ũcio wĩna mwarimũ, thĩna ũcio wĩna neighbor, atĩ nĩ arumirwo nĩ mwana, you are the cause. Yes. Koguo tũngĩgĩa na ũndũ mwega harĩa nyũmba haitũ, maũndũ maitũ mothe mami na baba rĩ, tũtirĩ niĩ ta niĩ hakwa, na Ngai aige baba wega, roho wa baba Ngai amũige wega, Ũrohurũka tondũ thayũ. maitũ witũ arĩ oho. Ndirĩ ndona mũthenya ona ũmwe baba akĩhũra mami. Nani? Ndirĩ ndona baba. Mĩaka ĩrĩa yothe twatũra nao. Ndirĩ ndona baba Nginya inegene. agĩtuonia twage kwenda mami. Ndirĩ ndona maitũ agĩtuonia ũyũ ti thoguo. But the day to day life, ũrathiĩ ũkona mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, mũtumia aratumũra kanua akera ciana ũrĩa thoguo ateciragia, ũrĩa thoguo atarĩ ũndũ ekaga, ũrĩa thoguo atekaga ta arũme arĩa angĩ. Mũthuri waku ndangĩtuĩka arũme aya angĩ, mũthuri waku ndangĩciria ta arũme aya angĩ. O mũndũ ena kĩheo kĩrĩa he. Mũthuri nawe tiga kũroraga mũtumia waku ũkona ta atarĩ kĩene. Ũcambagie mũtumia waku kũrĩ mwana waku, ũheage mwana waku, you share with your child Yes. about your wife. That is bad. Ũrera mwana amene nyina ende ũ, ũrera mwana nyũkwa hana atariĩ athiĩ nako, ũramwĩra agwĩteithie nakĩ? Rĩu ũngĩra kana karĩa gaku te mami wanyu ndethambaga, nĩ akamũthambie, wamwĩra akamũthambie. O ũrĩa ũngĩra mũtumia waku, my dear, ndĩraigua haha hatirathiĩ Nĩ wega. ũnungire mũno. Aca, ndũkũhũthĩra kiugo kĩu. Ndũngĩ ona niĩ ngĩkorwo ngĩnunga ndũngĩnjĩra ũguo. By the way, ũngĩnjĩra nĩ ndĩranunga, Nĩkĩ? ndingĩgũthikĩrĩria. No no ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndĩratwaranire na mũndũ ũyũ, ndĩraigua nunga ĩ, Kĩhera. ndĩraigua kĩhera ĩ. You are passing message to me. Oh yes. That is all about counseling. You are passing message to me. Oh, yes. No ndũngĩnjĩra direct na mũthuri mũgĩ nĩ wanunga. Rĩu ũngĩnjĩra ũguo tũgũkĩoyana. Nĩ tũkuoyana. Nĩ tarĩu niĩ ndingĩkwĩra. Ndũngĩkena. Tarĩu nĩraigua kahera no ndingĩkwĩra. Ĩĩ nĩguo. Ndingĩkwĩra he handũ ndaigua kahera nĩ wanunga. Ĩĩ. No ngwĩrire hena mũndũ wĩna haha ĩ. Ekĩrire burana ĩ, ngĩigua gathirino. Rĩu nĩ Ĩĩ. wanjia kwĩiyũrĩria At nĩ least no nĩwe- ndinakwĩra. Nĩ ta ũrĩa wona mũndũ egiria gatonga ũguo na oke egiria na Na ndanakwĩra. Ĩni Ĩĩ. body language. Yes. It is called body language. Body language. Atĩ nĩ gũkorwo ũgĩka tũmaũndũ tũrateithia mũndũ. Ta rĩu niĩ hena kaũndũ ũngĩka, ta rĩu ũguo ũrarĩa iromo, no ndĩcirie he kaũndũ behind your back, he kaũndũ wĩnako. Ndĩrarĩa iromo. Yani, no ũkorwo rĩngĩ ine, no ũkorwo ũkĩrĩa rũrĩmĩ, he kaũndũ ũreciria, niĩ nĩ ngũmenya na nĩ ngũkũria na nĩ ũkũnjĩra tondũ I have those skills Yes. iria thomithĩtie. Yes. Rĩu koguo nĩ ngũthiĩ nawe kahora na menye ũrĩa ngũgũteithia nĩgetha kaũndũ kau karakũgia gatige gũkũgia. Ciana ici rĩ ciagĩra thĩna harĩa harĩa tuma mũndũ ũgwĩtwo kambũri rĩ, mwana ũcio akũraga na thĩna, akaingĩra e mwana mũnini ũkaiguaga nĩ ararumana tondũ nĩ agĩire na thĩna. E mwana mũnini ũkona akĩhũra ciana iria ingĩ mbara njũru mũno tondũ nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo mental problem, nĩ agĩire na depression nĩ ũndũ waku wĩ mũciari. Koguo mwana ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kũmũrera na njĩra njega mũno. Ũgathiĩ ũkona mwana ũyũ nĩ aingĩrĩra njohi na aingĩrĩra ndawa cia kũrebia tondũ rĩrĩ nĩ agire wendo thĩinĩ wa mũciĩ. Athiĩ gwetha wendo thukuru na kuo ndanawona. Athiĩ thĩinĩ wa society rĩ, athiĩ akora kambũri kana mũthuri mũgĩ, mũndũ ũnyuaga bangi, atuĩka accommodated to him. Mwana akenda kambũri, mwana akenda mũthuri mũgĩ, ũcio ũnyuaga bangi. Ũrona ta ekwanjia gwĩka atĩa? Kũgucia bangi? Ekwanjia kũgucia bangi. Thĩna nĩ kĩ? Thĩna Mũciĩ. nĩ nyina na ithe. Tondũ nĩ magire kũgĩa na ũgĩ, nĩ magire kũmenya the way forward to mold the kids. Mwana aingĩrĩra njohi, tondũ oima haha, athiĩ atũnganire na mũrebi wa cang'aa. Nake mũrebi wa cang'aa amũhĩmbĩria, mwana ona kĩande gĩa kũrĩrĩra. Moyana mathiĩ erwo nyua ngirathi, anyua ngirathi, mwana ũcio ndagĩka ya mũico aingĩra nginya enda andũ, athiĩ kũu kũranyua mũng'arĩ, akora nginya andũ maremunda, mwana anjia kwĩmunda. Thĩna ti mwana ũyũ, thĩna nĩ harĩa Nĩ mũciĩ. riko-inĩ. Korwo mũciari ũyũ no amenye atĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo rĩ, nĩ ithuĩ enyewe twĩrehagĩra. Mwana ũyũ rĩ, we wamũciara rĩ, we nĩ wĩra, wĩ Dubai, wĩ China, wĩ wĩra-inĩ, wĩ kũ, ndũgĩaga na ihinda rĩake rĩa kũmenya mwana ũyũ rĩ, out of what he do. You don't have time with him. You don't time with her. No nginya ũgĩe na ihinda rĩa mwana ũyũ, ũmũtigagĩra maid. Maid nĩyo yũĩ mwana ũyũ arĩaga, mwana ũyũ anyua, mwana waku akarwaraga kario kwa ciako. Ciako. Nĩkĩ? Tondũ watiga matumbĩ nĩ ma maid, watiga iria nĩ rĩa maid, watiga kĩndũ gĩtagwo matunda nĩ ma maid. Wĩkĩonaga o maid ĩgĩtunguha, wĩkĩonaga o maid ĩkĩnora, no mwana waku nĩ na thutha aracoka. Ũgatiga tũbeca ũkoiga igana rĩrĩ rĩ, kani kagũrwo mwana arĩe, kani da igana rĩu rĩthiaga ciringi 20 rĩkamba rĩkagũra kĩndũ gĩtagwo ndawa cia kũreka mwana akome. Aspirin, nĩ aspirin kana nĩ kĩ? Ndawa iria igũtũma mwana akome nĩgetha maid ĩno ĩgĩre ĩthiĩ gacere. Wamũtigĩra mwana aheagwo ndawa cia toro, akaheo karia, akaheo gatunda kanini, akaheo ndawa cia toro, maid akoimagara agathiĩ maũndũ-inĩ make. Arĩcoka nĩ aramenya tablet iria ndĩmũheire igĩrĩ nĩ mathaa maya, mathaa merĩ ekũrũra eke maũndũ marĩa egwĩka, mathaa merĩ ekũrehe mũndũrũme o kũu nyũmba meke maũndũ marĩa megwĩka mwana etoro. Koguo mwana agĩũkĩra rĩ, na thutha wa mathaa merĩ, thutha wa mathaa matatũ rĩ, agagĩthambio, agekwo maũndũ marĩa egwĩkwo. We wĩ mũciari ndũramenya mwana ũcio anjagĩrĩria thĩna hau, tondũ ndawa ingĩ nĩ ikũ affect mwana. We wĩ mũciari ndũramenya tondũ ndũrĩ wagĩa time ya mwana ũrĩkũ. Mũthuri nake ndarĩ agĩa time ya mũtumia wake. Mũciari, aciari matirĩ magĩa time na family yao. Magĩaga time mũthenya wa Sunday, hĩndĩ ĩrĩa maramoya mamatware kĩrabu kĩrĩa kĩinagwo ndaci, mathi maikare thĩ manyuage njohi, mũthuri na mũtumia, nacio ciana cinage ndaci harĩa. That is the time they Mwana oka kũu nĩ kĩrĩa gĩkombe kĩrĩa uma nakĩo. Au, mwana ekũu rĩ, akeroragĩra ũrĩa gũikaragwo. We wĩ harĩa na mũtumia waku mũhambatanage nyondo. We wĩna mũtumia waku harĩa, wagire ihinda rĩaku nake, rĩu ũramũhambatĩra kĩrabu. Na kwĩna andũ angĩ menjaga kũu. Na kwĩna andũ mena njaga rĩu. Ũguo Mwana ciana no irona. Na mwana register ũndũ ona maũndũ marĩa marekwo, he take time to register. Mwana hĩndĩ ciothe angĩũka one mahuti maya ũrona, aroraga mahuti ũguo, ambe aregister nĩkĩ gĩkĩ gĩkũrĩte atĩa, kĩrũgamĩte atĩa. Ah, agacoka agathiĩ na mbere gũthaka. Koguo akuona wĩ ndĩthi, ekũrora one, okay. Onake nĩ ũgũkora makĩmumunyana, mwana akerorera, akerorera, akaregister, agacoka agateng'era. Ta rĩu tũroiga ciana nĩ atĩ kwĩna mwana ũrĩkũ nĩ ũrona thimũ ici twĩna cio kambũri, mwana aingĩraga hau. Ona maũndũ Maũndũ marĩa marĩa mangĩ mangĩkuo- itakĩmoĩ. Mangĩkuo maũndũ marĩa mwana waku oĩ nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ũĩ thĩinĩ wa thimũ ĩno na nĩ yaku. Very true. Tondũ we ũgũraga thimũ o warie nayo, ũheane order, o communicate na no mwana amĩoya aingĩraga kwĩrorera maũndũ macio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũroiga mwana nĩ mwana, ũmenye nĩ atĩ ũroiga we nĩwe mwana. We nĩwe mwana, we nĩwe mwana. Koguo mwana ũyũ ũhĩgire na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩũru kambũri ta mwana waku gũthiĩ kũmenya maũndũ na hau marĩa ũtamũbundithĩtie. No nginya ũmwĩre mwana waku, no nginya ũmwĩre we ta ithe, take your daughter, talk with her, mwĩre maũndũ. Wona wakinyia mĩaka 9, 10, 12 ũguo, nĩ ũkanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo menstruation. Ndũkareke akerwo na kũu. Reke ũmwĩre, she is your daughter. How do you have to fear? You don't have to fear. Talk with her, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkona ona nona na mwana ũcio gũtũra akũhete gĩtĩo. I witness my daughter, who is now a mother of three. Nĩ ndamwĩrire that you pass the here, you pass here, you pass, and that daughter loves me so much. Tondũ nĩ ndamwĩrire na nĩ twatwaranĩte makinya maigana ũna. No rĩu athuri angĩ arĩa njĩtire ihũngũyũ, ũngĩra mwana waku atĩa na we nĩ ũramwĩrirĩria ũkome nake? Ũngĩra mwana waku atĩa? Tũrĩmĩre hau mũno. Ai, ndũngĩhota, tondũ rĩu ũrona mwana akĩhiũka, ũkona kĩero, ũkona itina rĩa mwana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyũkwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mwana ũrĩa ũthiĩte gĩta mũthiĩte gĩtanda-inĩ na mũtumia waku na mamũgaciara, nĩwe ũrerirĩria kuona. Mũkamũtua nyũkwa. Mũkamũtua nyũkwa. Rĩu we ũrakoma ũrerirĩria nyũkwa, ũrerirĩria nyũkwa. Isitoshe mũtumia ũyũ agaciara mwanake, ũrerirĩria mwanake waku. Ĩĩ, That hena is kĩndũ demonic. tũrarĩ nayo teo. Ũrerirĩria mwana waku atĩ ũkome nake. Nĩkĩ ũngĩona he mwana waku? Nĩkĩ kĩu ũrerirĩria he mwana Na waku? nĩ maũndũ macio nĩmo Mũndũ ũgwĩtwo mekuo. kambũri. Macio akĩrĩ mo maũndũ marĩa Na nĩ mekuo. ũyũ ũcio nĩ mũgiro. Akĩrĩ mũgiro ona Ũcio ũkĩrĩ nĩ mũrume. ũru. Ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru na mũndũ wothe mũrume nĩ ũrĩa ũkuonwo ciĩga nĩ mwana wake. Nginya rũciaro rwa kana. Ah, akĩrĩ ũru kambũri. Na to mwana ũcio wĩ hau riko-inĩ, to mwana ũcio, nginya mwana waku. Rĩu niĩ ndiagĩrĩirwo gũkoma na mwana waku? Nĩ ũru akĩrĩ ũcio Tondũ akĩrĩ tũrĩ mwarĩ arika guo. kambũri Akĩrĩ witũ. mwarĩ That guo. is my daughter. Ingĩoya mwana ũcio nĩkĩ ngakome nake? Nĩ kwĩyagĩra kene niĩ. Ũngĩoya mwana waku atĩ ũgakome nake, ũcio my daughter, Nĩ ũru. Nĩ kũmena na we kwĩyagĩra kĩene ũgĩkinya kwagĩra mwana ũcio. Tareke twarie kaũndũ kau biũ, mũthuri mũgĩ. Njĩra. Gũkũ nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ. Ta rĩu he kesi njĩraga gũkorwo nayo ya mũirĩtu anyitĩtwo nĩ mamawe. He kesi twĩrĩga gũkorwo nayo ya mũtumia. Ah, actually ĩyo yarĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu mũtumia rĩ nĩ single mother, no nĩ arera mwanake wake. Mwanake wake akinya mĩaka 35, no maikaraga gacingo gaka kamwe. Mwana nĩ atuĩkire wa njohi nĩ ũrĩa areretwo nĩ nyina na gũtũnio na amũheaga ngiri o rũcinĩ. Rĩu mũtumia ũyũ agacomplainaga atĩrĩrĩ, angĩka atĩa, angĩteithio atĩa mwanake ũyũ wake? Ni ngĩkĩmũria, we rĩ, nĩkĩ wĩkaga nyũmba na mũndũrũme wa mĩaka 35, ũmũheaga ngiri o mũthenya nĩkĩ, mũikaraga single atĩa, kamuonanaga nake kĩmwĩrĩ? Ũgakoraga atĩrĩrĩ, kesi ici nĩ cingĩhĩte mũno. He mũtumia nake, mwana auma cukuru ahũthĩraga nyina kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ. Maũndũ mangĩ ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ, mũthuri mũgĩ. Hena ũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo kambũri. Nyambe gũcokeria kĩũria kĩu gĩaku waria kĩa mbere. He mũtumia ũyũ ũikaraga na mwana na nĩ single. Nĩ kũrĩ andũ maikaranagia na ciana na magaikara marĩ andũ agima. Na mwana ona akagimara ona akahika mũrĩ onake thĩinĩ wa nyũmba, which is not bad, tondũ nĩ ũgũkorwo ndũrĩ na hinya. Ciĩko ciaku we wĩ mũtumia single rĩ, ciĩko ciaku iria wĩkaga rĩ, Ihana atĩa? Ihana atĩa? Yes. You can blame that kid, no blame mwana waku, no werĩ umagaraga ũgathiĩ ũgoka na mũndũrũme. That's it. Umagaraga ũgoka na mũndũrũme. That's Na it. rĩngĩ mwĩna kanyũmba single, mũndũrũme ũyũ ndarĩ na handa we. Let me tell you, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, maũndũ maya ma sexual niĩ nyonaga tarĩ demonic, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩga gĩaku, na ndĩrarĩria andũ agima. Wakĩheana ngerekano na kĩga gĩakwa. Hĩndĩ ĩrĩa kĩga gĩakwa kana kĩga kĩa mũndũ kĩrerirĩria ũndũ ũcio wa sexual, mũndũ akoragwo ahana mũgũrũki, na ndũmakaga nũ ũrakuona, ndũmakaga. Ugaga ndũronwo. Tũhingie ũguo rĩ. Ũhingaga maitho ũkona nduma. Okorwo nĩ mũtumia. Tiga kwaria mĩario ĩyo. Ĩĩ, ũhingaga maitho ũkona Ah, nduma, ũkona hatirĩ mũndũ endwo nĩ ũrakuona. Ngai, okorwo nĩ mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa wĩho, ndendaga kũmenya kana ũyũ nĩ mwana, ndendaga kũmenya kana nĩ aronwo, ta ahingie ũndũ ũcio. Nĩkĩo waigua ndawĩta nĩ ũdemonic. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, nĩgetha ndeithie mũtumia ũrĩa rĩ, tondũ ona ndikũbatara oke kũrĩ niĩ, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, he ndungata ĩmwe yoigire atĩrĩrĩ, ndũkũbatara ũthiĩ gweta o mũgambo, kiugo, na ndungata yakwa nĩ kũhona. Ndungata yaku nĩ kũhona. Ona ũcio mũtumia no ndĩmũhonie ndĩ haha. Kiugo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ethe thĩna thĩinĩ wake. Oh. Ethe thĩna thĩinĩ wake, nĩ atigane na mwana, ethe thĩna thĩinĩ wake, na arĩkia kuona thĩna rĩ, one ena thĩna rĩ, ndakemene, anjĩrĩrie hau gũthondeka thĩna ũrĩkũ? Ũcio. Tondũ we no gũkorwo nĩwe kĩhumo gĩa thĩna wa mwana ũyũ, maũndũ marĩa akoretwo agĩka mwana ũyũ, tondũ no ũramuona rĩ, na we nĩwe ũramuona, we nĩ wamũciara, nĩ wamũrera, nĩ wamũtwara akagimare, no ũrona changes ciake, no ũrakĩona, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, what can I do to my son? Ona kaba tũbeca tũrĩa ngĩonaga rĩ, nyũmba ĩno ndĩhaga ciringi 10,000, ngwĩka ũguo, nguma nyũmba ĩno thiĩ ya 5,000, nake ndĩmwethere ka 5,000. Ngwĩka ũguo, nyume nyũmba ĩno thiĩ ka 7,000, nake ndĩmwethere ka 3,000. Very simple. Tondũ mwanake ũyũ rĩ, ena merirĩria make o ta ũrĩa we wĩna merirĩria. Tia gũthondeka kĩga gĩake gĩtirakũra, tia Kĩrakũra. gũthondeka we nowe wendete, we ndendete. O ũguo ũrĩaga ũkaigua mũrĩo rĩ, irio ĩĩ. Nĩ irio cia nda. Eh. O ũguo ũrĩaga ũkaigua Irio cia wega rĩ, mwaki. atiga gũtiwĩragwo ũguo. O ũguo ũrĩaga ũkaigua mũrĩo rĩ, onake no ende kũrĩa anore. Mũrĩo. Ah, nĩ kĩ we? To ũkĩgweta. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩnyite wega, o ũguo ũrĩaga gĩtheri, gĩthani gĩkima, gĩthani na nyeni na mboga, ũkaigua mũrĩo rĩ, onake no ende. Very true. Mũndũ mũgĩ ndakeiyũrĩria. Ndũreke arĩ ũrĩagĩra irio icio ha, ndũrĩ hĩndĩ ũgĩũka kũrĩra haha kambũri, ona ta rĩu twĩ haha, woe gĩthani kĩa nyama ũikare thĩ hau ũrĩe nani ndĩ haha. Nĩ nguga nĩ niĩ next. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũrũgĩrĩra. Na ngorwo ndĩ na mwana megutha. Ũrĩa no nginya akorwo anona gĩko kĩu gĩgĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Let us talk the truth. Mwana ũrĩa anona na ndagĩka ya mũico mũtumia ũcio aga kwĩmenyerera, mwana ũcio nĩ ekũmũrũgĩrĩra na nĩ egũkoma nake. Ũkoraga matihĩtagia kwa nacio nĩo magĩaga mahu. Arabu ekũgĩa nda, na rĩu let me tell you, to my understanding, gũtirĩ mũndũ ũrĩpagwo, hakuna, tondũ kũrĩpwo nĩ kũnyitwo wĩkwo gĩko kĩu na hinya. Mũndũ anyitagwo kũrĩ sorry for that, kũrĩ andũ makĩrĩpagwo, no warĩkia kũnyitwo rĩ na kũkomio na hinya rĩ, and then on the way, on that journey, you participate. Rĩa mbere nĩguo hinya. Rĩa mbere nĩ hinya, no rĩa kerĩ ũndũ ũcio wahanĩka rĩ, you participate. Ndikana nĩ wanyita? You participate, mũkoragwo mũgĩka gĩko kĩrĩkũ? Ingĩ participate. Ũgacoka wa participate rĩ, kĩarĩka rĩ, ũkoiga mbu nĩ warĩpwo. Ingĩ participate na no, no being forced by circumstances. Nĩ nda participate, nĩ nyitirwo, nĩ ndaganirie magũrũ, kĩga kĩu nĩ kĩhungurire kũu thĩiniĩ na ndikwendaga rĩngĩ, andũ arĩa nĩ mahũrire. Nda participate na hinya, being forced by circumstances. Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, the fact remains you participated. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩpirwo, no haha nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, thutha wa kũrĩpwo rĩ, what happened? You participated. Koguo ona tũgĩcirathagia ũyũ ũkũrĩpire rĩ, did you participate anywhere? You participated. No githĩ ndigũgĩeterera arĩkie? Ararĩkia nawe ũkarĩkia. Ngĩmũhũre. Ĩ nĩkĩ? Akĩrĩ kũhũrwo ndahũrwo. Kũhũrwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩtuge nĩ ni nawe tuona mũhiki harĩa, niĩ thi ndĩmũite, nawe mũhũre ngundi ya nda na tũmũrute nguo, na ithe ndegũgĩtĩkĩra ũrĩa tũgwĩka nginya tũrĩkie. Werĩ, he maũndũ merĩ haha na nĩkĩo ndoiga ũhoro wa raping. It depends. Kwĩ mũtumia Wetagĩrĩra arĩpwo. Mũtumia mũkũrũ, na sorry ya maitũ witũ, he mũtumia mũkũrũ ũkũigua akiuga nĩ ararĩpirwo, no mũtumia ũcio atũraga na mwanake ũcio- na Nĩwe mwana wĩrĩ ũcio. ũrerĩpithirie. Aragia ciugo cia ũrathoni na mwana ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu ng'ombe ĩno yakwa rĩ, ĩkaigũta rĩ, rĩu ng'ombe ĩno rĩ, nĩ ũmĩtwarire thiĩ kahaicwo. Waigua ararĩria ciugo mwana. Nĩwanyita? Ciugo icio, you are motivating that kid. Rĩu ndagĩka ya mũico ine mwanake rĩ, agakĩgĩra ndegwa, ĩgoka gwĩka atĩa? Ũkĩhaica ng'ombe. Ndũthikĩrĩrie, nĩ ũgũthekanga on the process. Nĩ Rĩ, kiugo gĩkoragwo gĩa kũhaica. Ndũthikĩrĩrie, ng'ombe ĩkarũgĩra kĩ rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, mũtumia ũyũ, "Eh, wanjokia nakũ?" Gathuri ga gwitũ. Aca, Kanyambe ngũtue na What we normally do nĩ research. Wanjokia nakũ? Waigua ũrĩa ũria? Amba tiga kũhe hinya. He gathuri ga Ndenda gwitũ hinya. karĩ na ndume. Rĩu thiĩ ũndũ agĩtũmagwo tware ng'ombe yanyu nĩgetha ĩthiĩ kaheo ndume. Wĩ kĩmwana. Ndũĩ nĩ wokũneo ng'ombe. Rĩu gaikaraga harĩa thĩ na kamũtĩ na gatĩ. Ũgagĩtwara. Thĩ 300. Irũgĩra. Irũgĩra. Gakwĩraga na mwanake ũrore wega. Ĩĩ. Nĩwona nĩ arũgĩra. Nĩwona ndĩrahĩtia. Ĩ, nĩwona ũrĩa yeka nĩ rĩu we ndũĩ. Wĩ innocent mũno. No meciria maku. Psychologically nĩ aragũ prepare psychologically. Koguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kambũri waganu ũyũ wothe rĩ, andũ aya anini matikoragwo nĩ gwĩkĩrwo mekagĩrwo ũndũ ũcio, nĩ gwĩkĩrwo wĩkagĩrwo thĩinĩ wa mũndũ. That is the bottom line. Twĩranire harĩa kana innocent nĩ gũkũra karakũra. Rĩu we nĩ mwathiĩ, we ndũrĩ ũndũ ũĩ, mami wanyu nĩ akwĩra kana thoguo, oya ng'ombe ĩno ũtware kwĩ ng'ania. Wakora ng'ania, ng'ania koya gĩtĩ, ona korwo nĩ mũndũ mũgima angĩkwĩra ĩka ũguo, kamwana kĩmwana ĩ, eterera ng'ombe na ha akĩrutithie wĩra ũrĩa ekũrutithia, acoke akwĩre oya ng'ombe ũino. No rĩu arakwĩra nĩ wona hakuhĩ akwĩre ũthiĩ ũingĩrie, hakuhĩ akwĩre Thiĩ ũnyite. Thiĩ ũnyite. Wanyita kwanja ona no wone agĩta mũka, ũka wone. Ĩni. Ĩrĩ kũrũgĩra rĩa mbere. Nĩ wona Ĩĩ. na nĩ ũkĩũĩ kĩrĩra ti ũrathoni. Mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ rĩ, Kĩrĩra nĩ ũrathoni. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩrĩa ĩreka ũguo rĩ, mwĩrĩ wao, you are motivated. Na nĩho twerana haha mwana atĩrĩrĩ, Cut. Okay. Ĩĩ, nĩ ihiga. Tume Nĩkĩo nĩkĩo mwana ũyũ, ihoya rĩakwa nĩ maũndũ marĩa wĩ mũciari, marĩa ũraria na marĩa ũreka, wĩkage maũndũ mwana ũyũ ekũmenya nĩ mami weka. Ciugo cia ũrathoni gitĩra mũndũ gwĩtwo kambũri. Thĩinĩ wa counseling we have five organs thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ tũrĩ moko, nĩ tũrĩ magũrũ, nĩ tũrĩ kanua, nĩ tũrĩ maitho na nĩ tũrĩ matũ. We wĩ mũciari, kanua gaku reke karagie ciugo iria ingĩteithia mwana ũcio. Whichever word you use, koragwo ũkĩmenya kiugo kĩu rĩ, ndĩraria atĩa, ndakĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Nĩwanyita? Ũgĩkĩaria, ũkĩra mwana, tondũ mwana nake ena kanua, nĩ egũgũcokeria. Maitho maku nĩkĩ ũrona? Wĩ mũciari, ũrona o ciĩga cia mwana ũrĩa, ũrona o thende ya mwana ũrĩa. Tiga kuona. Kĩga kĩa mwana ũrĩa, eheria maitho maku hau, wĩcirie ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mwana ũcio ecirie kaũndũ kangĩ kegega. Mwana ũrĩa nĩ arona, nĩ arakũrora ũrĩa ũreka na ũrĩa ũraikara rĩ, na ciĩko iria ũreka nĩ arona. Ũrĩa ũraria nĩ araigua. Ũrĩa ũraria nĩ araigua, tũtikinyĩte gũtũ-inĩ. Ũrĩa ũreka nĩ arona. So you have to do maũndũ marĩa mwana ũcio ekuona rĩ, reke one maũndũ mega marĩa ekũregister thĩinĩ wa meciria make, nĩgetha ona akũra maũndũ macio makarurumũkaga. Tondũ ta rĩu niĩ, whatever I do, njĩkaga maũndũ marĩa marurumũkaga, marĩa ndonaga na ndaiguaga kũrĩ baba na mami. Mau nĩmo mandeithĩtie nginya hau nginyĩte. Koguo mwana ũyũ ena bata mũno kĩrĩa araregister kuma kũrĩ we, na kuona na kĩrĩa ũraria, tondũ nĩ araigua. Matũ maku, to mũciari ũyũ ndĩrarĩria, nĩ nginya we. Kanua gaku reke karagie ciugo cigũteithia nginya mũndũ ũrĩa ũrakũigua. Maitho maku reke monage maũndũ marĩa matarĩ ma magigi, na monage kĩndũ kĩragũteithia we. Matũ maku marĩa wĩ namo mahũthĩre na njĩra njega. Tiga kũhũthĩra matũ maku kũiguaga o maũndũ marĩa moru, ũgacitoo thĩinĩ wa meciria maku. Iguaga maũndũ marĩa mega. Koguo we mwana ũrĩa kĩari, we waria mwana ũrĩa narai, reke warie maũndũ egũcitoo maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩhi thoguo hana thoguo ndeciragia nĩ aroya nĩ aroya citoo, wekĩra ũthũ gatagatĩ ka mwana na ithe. Mami wanyu ahana ona ndethambaga, wekĩra ũthũ gatagatĩ ka nyina na kĩ? Na na mwana. Mwana. Kĩndũ gĩtagwo moko, moko maku, mũndũ ũgwĩtwo kambũri, ti ma mbara, nĩ ma kĩrathimo. Tia kũnyita mwana kũhũra. Arĩria mwana. He mĩaka ĩkinyaga ĩ, ndũngĩhũra mwana. Obvious. Tondũ nĩ mũkũnyitana. Nĩ egũgũkwambata na akwĩre ona niĩ ndũkũngia. Arĩria mwana. He handũ ũngĩremwo nĩ kũmwarĩria harĩa thĩ na kũmũtandĩka wamũtũma. Ta rĩu today, mũndũ ũgwĩtwo kambũri, ndĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ciana iria ndĩrarĩria, wamũthikĩrĩria nĩ ũrĩa areretwo nĩ nyina na ũrĩa ekagwo, tondũ eragwo thiĩ thukuru ĩ, nĩ woka rĩ, nĩ ngũkũgũrĩra kĩna. Gũthaithwo, wathaitha mwana ũcio egũtũra endaga gũthaithwo. Muonie thukuru nĩ agĩrĩirwo, that is his responsibility ya gũthiĩ thukuru. Na kĩrĩa arathiĩ thukuru kũgĩra nĩ gĩake, ti gĩaku. Anjia kũmuonia mũnini, tia kũmũthaitha atĩ thiĩ tu. Magũrũ maku kũrĩa marakinya kinya, ũrĩa mareka, be ready for reward. Tondũ wonia mwana waku gũthiĩ kĩrabu, wonia mwana waku gũthiĩ maũndũ-inĩ moru, mwana ũcio ndĩna ũira wa ma, at the end of the day he will go there. Koguo ciĩko iria ũreka, nĩ ũrakũria mwana ũrĩa kĩmeciria. Mwana waku arakũra gradually, tondũ tombo ũkoragwo wĩ empty, nĩwe ũraũbindi na maũndũ marĩa ũronia mwana ũcio. Koguo ciĩko iria ciothe tũreka tũrĩ aciari, tafadhali, ciĩko iria, ciugo iria ciothe tũraria, rekei twaragie ciĩko, rekei twĩkage ciĩko na twaragie ciugo cigũtũma mwana ũyũ akũre e kĩndũ kĩega. Wathiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo kambũri rĩ, ũrathiĩ ũgakora mwana ũranyita nyina akahũra, ũrathiĩ ũgakora mwana ũranyita nyina agakoma nake. Ona harĩ mwana ũroragire nyina, mwanake ũroragire nyina. Nĩ nyina ũreũragire, nĩ nyina ũreũragire. Tiga kũrora kũragwo, the fact remains, eheria kũragwo. Nĩkĩ gĩatũmire? Eheria kũragwo kwĩ mwana ũyũ, wone mwana ũyũ nĩ mwega, no mwana ũta ũrĩa ũngĩ weheretie gĩko kĩrĩa arekire. Ndiru na gĩko kĩrĩa mwana ũyũ arekire nĩ kũraga aroragire nĩkĩ? Kĩhumo. Kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ? Mokĩte Kambũri, atĩa? nĩ ndetwo ngui nĩ mwana wakwa. Tiga kuona mwana ũcio arĩ mũru, eheria mwana na gĩko gĩkĩ eka, ndiru na gĩko gĩkĩ eka, uge anjĩta ngui nĩkĩ? Kiumĩte ha? Na ndaranjĩtĩte ngui. We nĩwe wamuonirie gwĩtana ngui, we nĩwe ũreĩta ngui, tondũ ciĩko ciaku nĩ cia ngui. Mwana ũramũkua ũru nĩkĩ? Koguo ciĩko iria ũreka kambũri ciĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũyũ. Ũrathiĩ ũgakora mwana nĩ aingĩrĩire njohi, nĩ aingĩrĩire maũndũ, ndawa cia kũrebia, nĩ aingĩrĩire thigara, nĩ aingĩrĩire bangi, nĩ aingĩrĩire ndũ, tondũ we ndwahotire kũrera mwana na njĩra njega. You are now blaming your kid. Ũra blame mwana for nothing. Ta rĩu twĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo thukuru, mathukuru. Ũgathiĩ ũgakora mwana nĩ acinire thukuru, ũgathiĩ ũgakora mwana nĩ anyitithirie, nĩ agomithirie thukuru, ũgathiĩ ũgakora tondũ ũndũ ũcio umĩte o harĩa kĩhumo. Korwo aciari, na nĩ ithuĩ aciari, korwo no tũmenye Gũikarania na ciana citũ, kũrera ciana citũ. Tene githĩ gũtiarĩ ma secondary? Nĩ gwacinagwo? Gũtiacinagwo. Tene githĩ gũtiakĩrĩ maũndũ manene mũno? Maũndũ nĩ mekagwo moru? Gũtiĩkagwo, tondũ aciari arĩa aitũ nĩ mendaga kwĩrwo. Today kambũri gũtirĩ mũndũ wendaga kwĩrwo, ona niĩ nginya we, tondũ nĩ tũĩ twaingĩrire internet, twĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ Tũkĩiganana. athũngũ. Korwo Ngai no atũteithie tũnyite maũndũ marĩa maitũ, marĩa marĩ maitũ, tũhote gũtara ciana ici citũ. We wĩ mũciari, ndũkerira. We wĩ mwana, ndũkerira. Njaragĩria ciana, ngarĩria aciari, ngeyarĩria, tondũ mbere yathiĩ ngaranĩria. Wambe wĩyarĩrie. Mbere ya njarĩrie mwana, nyambaga kwĩyarĩria niĩ, ngacoka ngaingĩra he mwana, ngaingĩra he nyina, nigetha ngacoka ngoima itũra-inĩ, ngaingĩra bamĩrĩ-inĩ itũ, nigetha nyone atĩrĩrĩ, he ũmwe witũ ingĩteithia, he mũndũ witũ ũngiuma na thome oige Peter anjĩkire, he mũndũ wa itũra ũngiuga. Tondũ ta rĩu kambũrĩma, niĩ nĩ njiguaga ihoru nĩ tondũ wa mũndũ kũgĩa na kĩheo ũgagĩkũ. Maandĩko ma Ngai moigaga ndũkanakie tawa ũkunĩkĩrie na irebe. Hingũra irebe rĩu, reke tawa ũcio warĩre kĩ? Warĩre andũ. Kaũgĩ kau Ngai akũhete ti gaku. Utilize it. Reke kamenywo nĩ andũ aya angĩ. Reke kiugo kĩu ndĩraria gĩtige tuo gũteithia mwana wakwa, reke gĩteithie ona my neighbor, reke gĩteithie jirani, reke gĩteithie mũndũ ũtanjũĩ, nĩgetha kĩamũteithia rĩ, kĩũndũ kĩu gĩgathiĩ nginya gĩkanjokere. No rĩu twatuĩkire andũ me ũiru, andũ matangĩteithania, andũ nginya matangĩteithia o enyewe. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũgarũra mĩthiĩre itũ, Oh yes. nĩgetha tũtuĩke andũ a gũteithanagia Ĩĩ, nĩguo. na tũtuĩke andũ a gwĩteithia ithuĩ enyewe na iheo iria Ngai na atũhete. Iheo iria Ngai atũhete. Na nginya ona nĩ tũkũgimara Ĩni. meciria Mũno. Harĩ ũndũ wabundithia mũno, ũhoro ũkoniĩ airĩtu arĩa twandĩkaga wĩra. Ti othe oru. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, ti othe oru. Na sometimes nĩ njũkaga kũ edit mĩario, nĩ ũkoraga kĩamĩa kĩmwe gũtuĩkaga nĩ ciamĩa ciothe. He mũkũrinũ wĩrĩga kũnyua njohi na haha na agoka TV-inĩ na akauga we nĩ agucagia bangi. Rĩu gwatuĩkire nĩ ithuĩ ithuothe, na nĩ ndĩramwĩta agoka haha. Angorwo nĩ aciari arĩa kũratuĩka Tareke ngũkinye rũrĩmĩ. Ngũkinye rũrĩmĩ. Nginya. Tondũ waria kiugo, na niĩ nĩ hete akũrinũ gĩtĩo mũno, na nĩ hete kĩremba gĩtĩo. Na nĩ njũĩ. Tondũ niĩ njiarĩirwo gwitũ nĩ gwa kũrinũ. Andũ aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mũkuona mũndũ akĩagana, mũkũrinũ ũcio ũnyuaga njohi, mũkũrinũ ũcio waragia ciugo njũru, mũini ũcio waganaga, don't generalize. Tiga kuga aini, tiga gũkira ũkoiga atĩ ahunjia. Ehe. Nĩ ũrĩa. Mũhunjia kambũri, mũhunjia mũthuri mũgĩ ndahĩtia, ti ahunjia mahĩtia, aca nĩ niĩ. Tiga kuga ahunjia mahana, nĩ ũkũhũrwo nĩ Ngai. Tiga kuga akũrinũ mekaga, aca. Okorwo nĩ kambũri ũnyuaga bangi, uga Nĩ niĩ. kambũri anyuaga bangi. Okorwo nĩ kambũri ũnyuaga njohi, tiga kuga akũrinũ. You are doing bad. Uga mũkũrinũ kambũri ũrĩa ũnyuaga njohi. Ũrĩa ũnyuaga njohi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũroiga wega. No ti mũndũ ũmwe ahĩtia ũkoiga andũ othe, aca. Nĩ ũru. Ũrehĩtĩria, ũkahĩtĩria ũcio, ũkahĩtĩria kũrinũ na ũkahĩtĩria Ngai. It is true. Rekei tũhe kĩremba gĩkĩ gĩtĩo. Nawe ũnyuaga njohi, we ũnyuaga thigara, we wĩkaga maũndũ ma wogogu, wĩna kĩremba mũtwe, no ngwĩhoe thĩinĩ wa Mwathani, ndũrĩte, cokerera rũrĩrĩ rũrũ rwa kũrinũ. Reke mũtwarane kũringana na maandĩko ma Ngai. Reke mũtwarane na njĩra njega. We wĩ mũkristiano, wĩkaga maũndũ ma wogogu, ndũrĩte mũno, no kũgwa ũgwĩte, ũkĩra, wĩhure, wĩthambe, mũthiĩ thabarĩ, tondũ thabarĩ ĩno nĩ nene na nĩ ũrabatarania mũno. Na nĩ ũrabatarania. Tiga nĩwe, na ũmenye Ngai no agwetereire ũthamaki-inĩ. Koguo no kwĩhura ũkwĩhura, mũtwarane na kambũri, tũtwarane nawe na ũrĩa ũngĩ, tũhunjĩrie andũ arĩa matoĩ ũhoro wa Ngai, nĩgetha merirĩre Ngai, nĩgetha makagaya muoyo Muoyo wa tene na tene na wa tene na tene. Ĩĩ. Na ti aciari othe oru. Aca, ti othe. Angorwo ũguo tũkoragia ũhoro wa andũ arĩa makoretwo magĩkoma na ciana ciao, kana ciana iria ikoretwo igĩkoma na ciana iria irametaga mama, ti othe oru. Ĩĩ, na maũndũ macio nĩ macenjagia. Ĩĩ, Ngai nĩ agarũraga mũndũ. Mũthuri mũgĩ haha, mũhũrĩre thimũ, aranĩriai, kwĩ maũndũ magĩtĩire mĩciĩ. Ĩĩ, waigua tũrwo nĩ mũthuri mũgĩ, ciana irahikia ciana, ciana igaciara ciana. Ĩĩ, mĩario ĩrĩa mũraria mwĩ nyũmba, we wĩ mũthuri na mũtumia, ĩĩ, mĩario nĩyo mwana aroya agakopĩ, nĩwe mũreraga agatuĩka mwana mwega, agatuĩka wakiri, agatuĩka ndagĩtarĩ, agatuĩka mwana mwathĩki na mwana mũgima, kũringana na ũrĩa aiguire nyina na ithe magĩikara kana makĩaria kana magĩka. Ĩĩ, waigua twerwo kũrĩa aciari mathiaga irabu na ciana hĩndĩ ĩrĩa maranyua haha, ĩĩ, ciana cirathaka kũrĩa, cionage atumia angĩ menjaga, na ona airĩtu monage arũme arĩa angĩ menjaga. Kũu nokuo arũme kwa arũme maronganĩra tũnua. Gayism na lesbianism. Nĩ tũcienjei ciana citũ, nĩ twarĩriei ciana citũ, gwĩta ciana mũgaikara thĩ, ĩĩ, nĩguo tũrore mũthuri mũgĩ, na noguo tũreretwo. Actually ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro nĩ kũũkararia. Ngwenda mũthuri mũgĩ aheane namba yake ya thimũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra mũthuri mũgĩ mũno, arĩa makoretwo makĩmwĩtia, na mũthuri mũgĩ nĩ arĩũkaga kaingĩ kaingĩ ma, nĩ tondũ ũhoro ndũthirĩte, ũhoro wĩkuo. Nĩ ma. Mũthuri mũgĩ nĩ kwenda ũheane namba yaku. Namba ya mũthuri mũgĩ nĩ 072 Nĩ 0722 0722 60 60 43 43 63. 63. Na ngũcokerie ngatho Yes. nĩ tondũ wa we wĩ nja wa bũrũri. Yes. We wĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, Ĩĩ, wĩ nĩguo. ũkoretwo ũkĩhũrĩra thimũ, wĩ ũkoretwo ũkĩenda twaranĩrie, wĩ ũcokete mũhuko waku. Yes. Kambũri, Ĩĩ. andũ nĩ marũgamĩte. Nĩ ũranjĩraga. Nĩ ũranjĩraga. Nĩ Nĩ ũraruta wĩra mwega. No mũno mũno ndirutaga maũndũ nĩ tondũ wa mbeca. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩheo Ngai ahete, no ndikĩagaga kũrĩhia, na tũtingĩmenana tondũ ndũrĩ. Ĩĩ, nĩguo. We shall help one another, Yes. nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Yes. Ĩĩ. Ona nĩ ũraugire hĩndĩ ĩngĩ mũndũ no akorwo atarĩ kĩndũ na ma. nĩ arenda ũthi gwake. Ĩĩ, nĩ ma. Warĩrie famĩlĩ yake. Bwana Kambũri, reke ngwĩre, nĩ ndutaga nginya mawĩra ma OMC. Yes. Na wĩra wa OMC, By the way, na njĩra nene. Wĩra wa OMC Kuma nĩguo tene wĩ ũnginyĩtie kĩmwana. haha. Ĩĩ. Ũngĩgĩa ũndũ, Ĩĩ. ũgĩe kaũndũ, Ĩĩ. hũra thimũ ĩyo ndakwĩra, ũgũka ngũka mũno mũno ndwari, ndingĩkũrĩhia. Ĩĩ. Na ndoiga ũguo ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Ĩĩ. Ũkũnjĩta ũnjĩre nĩ mũrarwaririe, no wende tũnyitanĩre nawe, Ĩĩ. njũke nduĩke Ĩĩ. master of the ceremony, Oh, yeah. njũke ngwĩtĩrie mbeca, Ĩĩ. ũthondekithie mũrwaru waku, Ĩĩ. tũthiĩ hau hangĩ. Yes. Na Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Rekei Yes. tũtige kwenda mbeca. Yes. Ona korwo no ũnengerwo thĩ ĩno yothe Ĩtuĩke yaku. ĩtuĩke yaku, ũngĩka atĩa nayo? Gũtirĩ. Tũroigire ũndũ mũthenya ũngĩ, wĩna pĩa 5 cia iratũ, ndũgĩkĩra 5, wezi utavaa hii moja, ndũngĩkĩra rongi 2, ũgwĩkĩra 1. Koguo rekei twendane, Yes. rekei tũnyitanĩre, Yes. na maũndũ mothe Ngai nĩ egũtũrathima. Yes. Arĩa twĩna mbia, Ĩĩ. tiga kũrora mbeca ciaku mũno, Ĩĩ. tiga kũirora mũno, Ĩĩ. Tambũrũkia moko ũheane, Ĩĩ. nĩgetha nake Ngai one ha gũgwĩkĩrĩra. Oh yes. Ĩni. 0722 0722 Yes. 60 43 63. 60 43 63. 63. Ĩyo Yeah. nĩ namba ya mũthuri mũgĩ, na Ngai amũrathime mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ ma. Nĩ tũthiĩte wega, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndĩramũhũrĩra tharuti akauga Ngai amũrathime, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrakũgia kana wĩna ũndũ ũrabatara ũguo wĩtarĩte, Ngai arokũhingĩria. Hũrĩrai thimũ, nĩ mũrahũrĩra thimũ, nĩ ndĩrakena mũno, nĩ ndĩrakena nĩ inyuĩ mũĩ ndoragĩra mũgetia mũgeni ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa mũrahũrĩra thimũ tũkaranĩria nawe. Maandĩko mangĩ maugaga atĩ aranagĩriai inyuĩ ene o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mamũhinyagĩrĩria. Yeah. Hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai athanĩte. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, nao andũ othe moige Amen. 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 Asante Amen. sana. Amen, Daddy. Thank you, Gathuri. Eh. Thank you. Thank you. Karibu tena. Be blessed. Amen. Ĩkuo. Ĩni. Asante.